Ndakugaithia mwiroli wakwa joke ngunyite ugeni thini wa tabaria itu ya muthenya umuthi. Nijitongu wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigu. Nimwihoko wakwa nithi nambe ukorwo ugisubscribe na ugishare na ugicomment. Iyo niyo njira iria tugutethagia na tugakura niyo ngitunyite nigetha tuhote gukorwo tugikinyira andu aingi otoria kuhoteteka na ningi tuhote kuhutia miturire ya andu otoria Ngai egututeithia. Tukurehagira tabaria cia gugutara, gukuhigia, gukuonia njira ona ningi ingi cia gukuonia maundu angi maundu makorwo makigerera maritu na mahuthu na ukamenya nduri wiki thiini wa uturo tuthiaga uturo o tukiuhuthagia o tukiuhuthagia. Umuthi ndirakurehera rugano rwa mwanya muno, rugano ruritu tutiu ni ugututhimura rugano ruru ati sifo wa itura no agie andu kana assistant chief no agagie andu ona kana mubungio kana u ndenda kuga atia mundu uthuritwo ni muingi na gicigo-ini giki turakorwo tukiaria uhoro wakio twaria uhoro wigie assistant chief ukoretwo akiagagia aikari ake ndaragirio nderagwo ekaga uria ukwenda na gutiri mundu ungimuria kiuria ni tondu ni assistant chief hihi uguo niguo guthiaga thirikari niguo merite meke wira ucio ehokeirwo wa muingiri no ucio tumurihaga naguo ri uguo niguo abatiye gukorwo agika icio nicio ciuria ngwenda tukorwo tugicokaniria tondu uranyamukira imwe kwa imwe kumagia gicigo kia ubunge gia kiharu kundu gwitagwo matharaiti kundu gwitagwo githambo ni gutari na turoni kuturi ni tukorwo tukinyitanira rikana tabaria ino irugamirio ni kambuni ya wendi wa migunda itagwo New Dayrad Investment ani endia a migunda nguthi nguthi aria mena broti na migunda ngurani nigetha maguteithirie gukorwo ukigia broti na ukigia migunda kuma kundu ngurani mena broti marakorwo magitwenderia kuria mwena wa Jos Kandoboini iria ni kilomita 10 tu kuma barabara ya Kangundo broti icio iredio ciringi 1460 ni kundu kwina maai kundu kwina barabara kundu kwina thitima na kundu ungihota gukura na wake wega na maisha maku matuike magucenjia na ningi no gure mugunda ungihota gukorwo gia ka petrol station wi kundu gwitagwo mwingi nigetha uhote gukorwo ugiteithika na ni wega tukwire ni ati ni wega kwigira na kafroti ngicoka thiini wa tabarira ini turakumenyithia twi na mugeni turikite uko tuhamwe nake ni tukumuthikiriria tuigwe rugano rwake tucenjanie meshini na tukwenda kuigwe kuma na kuriwe nigetha tumenye kuma hau uria tuguthie na mbere karibu sana Murori wakwa otorenda kumenyithia twina mugeni urikitie kumucerera gwake muci tondu twi gwake muci nigetha akorwa gituheruganoro wake na niturikitie uko tu hamwe nake ni egutugeithia ture marito make na ni gututhi tukimenyaga hi muturi wake uhana atia wi mwega I ni mwega ha marito maku wi wetagwa atia majitaga Joyce Jerry wa Kimani mhm na Joyce Jerry wa Kimani guku itura riri itagwa atia tutaririe nigetha tumenye itura riri ritagwo matharite mhm ee nari guko ni gwitu mucie mubunge wanyu etagwa atia mubunge witu etagwo Ndindi Nyoro mhm na guko ni sublocation iriku matharite sublocation matharite sublocation mm-hmm. Thank you gwisi ni toko tukigwa rugano ruo guo watura ritwa riaku ro ringiritagwa atia Joyce Jerry wa Kimani good Joyce Jerry wa Kimani twi nake haho guo nigetha akorwo agituhe rugano rwake no tugunda kumenyithia ni ati ni makoretwo magitindikana na assistant chief wa itura riri hihi tareke tumenye hihi rugano roimire nako tareke twambiririo twire atiriri hihi assistant chief ri mwambaniririe nake atia assistant chief twambaniririe nake 2021 agiuka guku mucie niyo my brother ni ena mugunda wi handu witagwo Kayahwe mm-hmm. na ni ukoretwo gikomboro ni andu icunje icunje uguo akinjira to ni amenyete he mundu urakoretwo umari na gicigo kiu ni oikiho ri akinjira ndi mukomborithie na ni noguo ndekire ngi mukomborithia na tukirihana akirima no tugiuka gukinya riu haria angiandihire nigetha ingire mwaka ria keri ri okire guku mucie akinjira we ndakurima ringi ngikimwira ni wega angikorwo ndukurima ringi na akinjira riu tuthara tuu twikuo ri ni ona ndingimunya na niä ngimwira thara ona ndungimunya tondu ona waukorete okuo uguo thara no wakwa uguo nduri na kihoto gia gugithie gukimunya ndahurukanga ni ndacokire ngithie kuo mugunda ngiona gwi gathara ingitwira ng'ombe on mbere ya tukinyite hau uguo ri ugikomborithie assistant chief mugunda ri hena kindu ongereire akorire mugunda-ini ucio kana indo iria akorire mugunda ucio ndoti kindu ongereire ndongereire no thara wari waku thara wari watigitwo ni mundu ungi waremirwo ni kuriha okay riu ugikorwo wikuo uguo nake okari
athire na mbere na kuhuthira mugunda akwambirie hinda riigana atia mwaka omwe rimwe getha ingire mwaka wa keri anengere mbeca ri niguo kiria kinjira ati wenda kuri maringi ni mwandikanire handu kana ni wetigitie ni sub chief tondu na kuria mungikiandikane ndi gwake ni mwandikanire handu ati ni nda kwambirie mugunda mwaka uyu kana no kwaria mwari na mukigwithania ni kwaria twaririe oh good rĩu rĩ akĩkinya akĩrĩkia mwaka ũmwe rĩu handũ harĩa hakinya rĩu harĩa abatiĩ aingĩrĩre mwaka wa kerĩ rĩ nĩguo kĩrĩa akĩhũra riboti akiuga wende kũrĩma rĩngĩ niĩ nĩ ndacokire ngĩhurahuruka ngĩthiĩ rĩu kuo ngĩona nĩ kũrĩ na gathara ingĩtuĩra ng'ombe tondũ mũgũnda nĩ waku tondũ rĩu mũgũnda nĩ wagĩcoka moko-inĩ makwa na andũ angĩ marĩmaga okuo rĩ ngĩhũrĩra mũtumia ũngĩ thimũ ngĩmũria gathara karĩa twatigĩte ndatigĩte na hau mũgũnda ũrĩa watigirwo nĩ headman rĩ gakinyĩte ha akĩnjĩra niĩ tondũ maitho makwa nĩ marakinya ho rĩ niĩ gathara nĩ gatuĩtwo na niĩ ndiũĩ ũrĩa ũtuĩte rĩu niĩ kumanagia na hau rĩ ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka tondũ ndikĩrĩ na mũndũ ingiuga nĩwe ũratuire haracoka harakora thara ũngĩ tũtanakinya hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo wamenyire thara waku nĩ watuo rĩ nĩ wagĩrĩire gũtuĩria ũmenye nĩ watua thara hĩndĩ ĩyo rita rĩa mbere nĩ ndatuĩririe no niĩ ndiamenyire nũ watuire rita rĩa mbere ndwamenyire nũ agĩkora gathara kangĩ ĩĩ ũraneneha waneneha rĩ ũyũ nĩwe ũndutagĩra wĩra nĩ arĩ mwanake ũkũrutagĩra wĩra ĩĩ nĩ ndamũtũmire kuo ngĩmwĩra aikũrũke kuo athiĩ one thara ũcio na ũbari ũraici tũngĩtua ũngĩkuo nĩ nduthi ta cigana nĩ getha ũkĩrehwo gũkũ mũciĩ tondũ nĩ gatĩna ti haha hakuhĩ nĩ agĩthire kuo athiĩ agĩkora thara nĩ ũtuĩtwo no ndũtuĩtwo wothe no ũtuĩrĩirwo harĩa hega ũgatuo rĩu ũgagĩkuo niĩ na niĩ nĩ ndaikũrũkire kuo tũkĩona nĩ ma noguo ũguo noguo gũtariĩ thara nĩ ũtuĩtwo no tũrĩ o gũcangacanga ũguo rĩ niĩ nĩ ndambire ngĩkora tũhĩĩ twarĩ hau bara-inĩ tũhĩĩ ngĩtũria nĩ mũronire ũrĩa ũratuire thara haha ira tũhĩĩ tũu tũkĩnjĩra thara ũcio ũratuirwo nĩ anake erĩ ngĩmoria ũratwarirwo kũ ũrekĩrirwo ngari ya macani ũratwarwo mũciĩ ũrĩ na harĩa ũrigainie na kanitha wa deliverance kanitha wa deliverance mũciĩ ũrĩa ũrigainie naguo rĩ nĩ wa headman witũ ũkĩmenya o rĩmwe nĩwe ũratuĩte thara ĩĩ na ũkĩihũrĩrio na ũcio ũngĩ nĩwe watuĩte ngĩmenya nĩwe watuĩte thara na no hagĩire mũndũ agĩtumbũrĩra agĩtwĩra anake mandĩkĩtwo nĩ headman rĩ nĩo maratuire na rĩu anake niĩ nĩ ndĩkĩmoĩ nĩ ndacokire ndĩ o hau mũgũnda-inĩ rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ rĩ ũkĩhũrĩra assistant chief ĩĩ tũkĩaranĩria ngĩmwĩra thara wakwa nĩ ũtuĩtwo haha ĩ we nĩ ũngĩkorwo he mũndũ kana andũ ũtũmĩte moke matue thara gũkũ akĩnjĩra ĩhĩ niĩ nditũmĩte mũndũ ngĩmwĩra na kũragĩtuĩka thara ũkĩte gwaku no ũtuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ng'ania na ng'ania marĩa ndweri akĩnjĩra wetiga kũmaka ĩ angĩkorwo nĩo matuĩte rĩ tũtikwaga anja no niĩ rĩ ndirĩ mũndũ ũnjĩrĩte oke atue thara o ngĩmwĩra andũ tũmanĩte ĩ na thara ndũkĩte gwaku ĩ niĩ ndirĩ mũndũ ũndũmĩte niĩ ndacokire rĩu ngiumĩra mũgũnda-inĩ ngĩũka tũgĩũka handũ mburoti-inĩ tũrĩ ona mwanake ũcio ũrutagĩra wĩra tũgĩthiĩ kwanake acio rĩu acio magwetwo acio magwetwo na acio marutaga wĩra gwake tũkĩmagĩra magĩũka ũmwe ndarakoretwo ndaikarĩte mũno kuo no ũcio ũngĩ arĩ mũikaru kuo mwanake ũcio atwĩrire atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ macani-inĩ rĩ tũgĩtua macani rĩ aratwĩrire tũthiĩ tũtue thara na hau karahwe tũrehere ng'ombe ngĩoya thimũ ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra haha twĩna ng'ania ĩ na arauga atĩ we nĩ ũramenyire thara nĩ wagĩrwo na harĩa na warehwo gwaku mũciĩ akĩnjĩra ĩ ndimũtũmĩte ĩ nĩ gũtũhũrithania arenda gũtũhũrithania no ningĩ ndũgakĩmake wona oka wĩra mandĩrĩ tũtikarigwo nĩ atĩa tũgwĩka nĩguo ndamũririe rĩu mwanake ũcio rĩu rĩ
tondu bi urauga mukwandiki ni agutumite nake ni ararega ri riu haha ni atia ehi ni we uraturie tugire thara na nie no njuge na wira gwake no ndige tondu riu arenda kunjokereria uhoro ndi wiki uguo ongicoka thimuini ngimwira riu ri arakiuga we no we ugite ehi nie ndimwirite uguo ni ndiugite thara uke gutuo na wanake makiuma na kuga ati thara twatuire na nio ni twatuire kuo na tukirehe guko tukirehere ngode isi anake ni marera sifu we ni watuirire sub chief ni watuirire tutue thara ni maramwira uguo ucio mwe ni yoire thimu kwa jamwirire I muthungu we githe tutuyo ratuirire tu masani ni tuthi tugire thara na hari akarahwe akimwira we ni ndikwirite nie akirega Leo kumanagia na hauri riu ngikimuria riu ri ungikorwo we ndugite ri naya ni marauga ni makiugite ri riu nu ngurumirira ikinjira we tutikurigwo ni atia gutikurigwo ni anja we tigakumaka na ni ndamucokeirie ngimwira riu anje yo ri nie ni ngoretwo ngihinyiririka tondu kuma hindi ria wahurire riboti ati ni watiga mugunda ri riu nie ndire kindu nyonaga na ni ndira ndonginya ndiyuriria ati kinya itua riu ringiri no nginya ukorwo ni we watuire akijira ihi wetiga kumaka tutikurigwo ni anja nie kumanagia na hau ri nie ni ndathinire ngoro muno na riu ngiona riu ri nie ni ngwira my brother uyu nigetha akimwaririe nake akiigwe ni atia riu ni akimuhurire thimu na ni akiuria mucokeirie ni agukwira uria acokeirio niwe we mukinyanite na sifo hau riu ri icokia riria acokeirie my brother amuririe atia amuririe atia amuririe thii muthitange thii mugathitange nie na nie riu ndokirire ngithie ndambire gutumwo uyu to nie mwiri wakwa ndukoragwo ri mwega ngimwira riu tondu ni uirugano ri ndugithikuria gwa thirikari ukiheane uhoro ucio nigetha tukiigwe kana tugukirumirira arumi atuye athara kana tugukirumirira u uguo no kuringana na uria erite my brother ri icokia riria acokeirie my brother ri nie ndonire nguthikwaria uhoro wake wabici ndaririe uhoro wake ndathiĩ wabici wabici iriku kuria kahatia wabici nikuo kwa sub chief wa thigari ni kuo ndathire ukithiĩ kuripoti gwa borithi ndambite gutumwo uyu uyu wakinya kuo akiirwo atiriri we ndukuhura riboti tondu wi muruti wa wira ndiu mwire oke we mwene ndiu mwire oke we mwene nio na itakuigua wega no ndathire kuo na ndathiĩ ri ngigitariria rugando rukiandikagwo na ngicoka ngiurio namba yakwa ya thimu nayo yu ndirathitanga riu nake muthigari akioya thimu riu rugano rwarika akihura thimu no hindi iria etikirwo akiiguo cio niwe ni assistant chief ri ajuri aigire karamu thi akijuria mama unajua huyu ni mtu wa serikali mimi ni ndakiririe uguo ukijira sivi baya kuripoti lakini huyu ni mtu wa serikali tau ni amwitire makiaria nake ni riu ndia kiiguaga uria marerana no ni cigo icio ni cianjirire na akiiga karamu thi na ngiona undu ucio tita wa mukenia ngiona ni athita muno agikira akijira nyinuke ni akahurira thimu the following day ajire uria mekwaria muthenya uyu ngigieterera ngitua macani tari ndiraigua thimu ngiuma macani ngikuruka guthii kurima gwakwa mutaro kindu ta thaa ikumi ri mwanake uyu ni angorire o mutaro akijira ihi ni nie ndahurirwo thimu I nderwo thiĩ kahatia kũrĩa tũrarĩira na rĩu atĩa ĩhĩ umĩra tondũ nderwo atĩrĩrĩ atĩ mũcingo ũkĩriricwo ume wabici nĩ ngiri hamwe na obitha icio nĩ ngiri ici na tondũ megũka marĩ atatũ rĩ nĩ ngiri icio ithathatũ maroka gwĩka atĩa rĩu maroka atĩ tondũ assistant chief nĩ augire wenda ũyũ ũhoro wa thara rĩ atĩ numĩrĩre arĩa marĩ gũtua thara ngĩkiuga no wega rĩu koguo ũraruta mbeca nĩgetha andũ aya mokĩte gũtua thara moke manyitwo moke manyitwo na mekũnyitwo nĩ thigari ithatũ na mũcinga nĩ ngiri ĩmwe
na mushara wa muthigari uyu waka kunyitana ni ngiri imwe na meguka mari atatu kuguo othe ni ngiri ithathatu ni ngiri icio ithathatu uguo niguo mathiaga uguo niguo riu niguo gwatukire ni no cio darutire gicoka ngirihira uyu nduthi ya ukiruta ngiri ithathatu na magana meri ma nduthi ukinengera u uyu nigetha riu agike ati itondu niwe wagitwo na ni mona twakinya haha nja ri ni maririe nao akimwira riu ni hindi ndanyita mwene kiria ni twanyita nae riu ni gukanjukite akirwo basi kuja agithi riu ni ejikarite haha hwairi ngitha tu wanyita nigetha aria manyitwo tondu wakirwo moke moke mamanyite manyite ari matuire thara tondu ni aregire ni niguo wahurire thimu ngiigua tarĩ mũndũ ũraria ta arwarĩte ũyũ rĩ na ndå kĩreke kĩthekeri wamũ nengera ngiri ithathatũ na magana merĩ wamwĩ ra athiĩ borithi atwarĩre borithi mbia nĩ getha moke manyite atĩa manyite atuia thara nake akũhũ rĩra ũ kĩigua tara hinda hinda ngĩigua rĩu ũyũ rĩ rĩu nĩ ta kũrĩ ra ararĩ ra nĩguo ndamũririe kaĩ arĩ kĩ akĩnjĩ ra ĩhĩ niĩ rĩ kũrĩa tũraikarĩte thĩ nawe rĩ niĩ nĩ thire na twatonya kuo wabici na nderwa mborehe mbeca iria tũgwĩtirie na ndaneana kumanagia na hau rĩ atĩ erirwo githĩ mũtirokĩte gũthitanga mũndũ wa thirikari na mũtingĩtĩkĩra kwamba kuga na githĩ gũkũ rĩu ti gũthaka na thirikari rĩu kumanagia hau nĩ kũhũrwo akĩhũrwo tarĩki oke atũtarĩrie nĩ getha tondũ we nĩwe warĩ ho na nĩwe warĩ ho rĩ oke atũtarĩrie tũigue rũgano rwake nĩ getha rũgano rũu tũthiĩ naruo ikinya gwa ikinya mwĩra ũyũ wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua maũndũ andũ arĩa makoragwo makĩgerera andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra andũ nĩo mamaninaga rĩu rĩ maitũ aratũhe rũgano ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na nĩ tũkwenda tũthiĩ tũkĩrũiguaga tũkĩrũiguaga o maitũ arĩ o haha ũguo kũguo karibu sana ũkĩ oro haha ũgerete thutha ũcio nĩ getha ũkĩ tũtarĩrie tũigue rũgano ũrĩa rũrĩ o nĩ ũguo maitũ koka haha nini tuo ha marĩtwa maku magwĩtaga atĩa nĩ ha marĩtwa makwa no wanĩrĩre nĩ getha tũkũigue nĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Mũgo wa Kamau na kaingĩ gũkũ gwitũ nĩ manjĩtaga ngabana nĩ wamũigua njega no tũmwĩkĩre maitũ kenguo nĩ kenguo nĩitaga kũhĩrĩirie kanu Hamarĩtwa maku njĩtagwo Samuel Mũgo wa Kamau na kaingĩ nĩ manjĩtaga ngabana rĩtwa rĩa kĩnjeci yes rĩu rĩ we ũyũ ũmwe warĩa wa rũgano rwa maitũ nĩ njũĩ nĩ warũthikĩrĩria rũgano rũu nĩ rwa ma rũgano rũu nĩ rwa ma tondũ nĩ ndũgamagĩrĩra gũkũ na to gũkũ tondũ kũkayahwe gũkũ na mũgũnda ũngĩ wĩna haha nĩ niĩ manĩnjaga tondũ rĩu tũikarĩte na my sister amwe me rũraya na ũmwe wa ũrĩa wĩhakuhĩ arutaga wĩra mĩrũ koguo no kũraihu nĩ ningĩ manĩnjaga gũkũ yes rĩu rĩ maitũ gũtukinyĩria rũgano nĩ akũnengera ciringi ngiri ithathatũ na magana merĩ nĩ getha ũhote gũtwara borithi gwathiĩ borithi gwathiire atĩa tũtanakinya hau wa borithi o toguo kugĩte nĩ ndatũmirwo mũgũnda ũcio wĩna handũ hetagwo kayahwe ngarore thara ũrĩa ũhana ndathiĩ nĩ ndakorire thara nĩ mũtue na nĩ rĩa andũ mandoragĩra koguo nĩ hũraga thimũ ndathiĩ ndakora thara nĩ mũtue nĩ ndoririe ũmwe wa arĩa njĩraga mandorere makĩnjia thara nĩ mũtue ndamũhũrire thimũ ndĩo kũu nake akĩhota gũka tweka ũtuĩria tũkĩigua no assistant chief ũrĩa tũrĩte arĩmĩte kũu ũtuĩte thara o toguo nĩ twahũrire thimũ akiuga we andũ arĩa matuire thara ndamerĩte matue thara na tondũ ti akũraihu nĩ twahotire niĩ na brother ĩngĩ yake wĩtagwo Gĩthĩnji Gĩthĩnji agĩthiĩ kwa assistant chief mũciĩ agĩkora mwanake ndakoretwo andĩkĩtwo kahinda kanene no harĩa ũngĩ wĩtagwo Kimani ũikarĩte kwa ihinda inene mũno rĩu niĩ nĩ ndathire ngĩgĩra Kimani nake brother ũcio wĩtagwo Gĩthĩnji akĩgĩra mwanake ũcio wakoretwo mũgeni kwa assistant chief kuma hau nĩ twathire handũ hetagwo matharitĩ puroti-inĩ ya gwitũ ya hakuhĩ tũgĩkorana na mwanake ũcio na ũcio wĩtagwo Kimani twahũrĩra assistant chief thimũ yoirwo nĩ ũcio wĩtagwo Kimani
akimura muthugugithiti uratura uraturie tutwethara kaya hwe akiwai hwe dameriye matwethara kaya hwe makihana tambe kubisana na tor my sister no wane grete thimu ni ni dali na assistant chief ahuwo my sister uga ni augire utikira thina ni gukumenya ura gugwiko madi wana kesho rokaira witagwo Kimani ni gukumenya kuria uguthie lekuma hau tuoka twaria ni tonire ni wega to report undu ucio na noguo twekire ni ngitumwo tondu my sister ndaigua mwiri wega ngithie handu hetagwo kahatia chiefs camp nakona police post ndathiä kå ripoti nä ndakorire må thigari wĩtagwo Kĩrĩmi. Kĩrĩmi akĩnjä ra niä ndingĩhota kå ripoti kana ndiagä rire kå ripoti tondå niä ndä må ndå wa wä ra. Akĩnja twete my sister kinya rä rä a rä igua wega atakamanä kesho ingine nä sawa. Nä ndahå rire my sister thimå na agä å ka. Oka thutha wa kå mbukwo thä inä wa ũmbi yao nä oririo namba cia må ndå ũcio twathiä te kå ripoti cia thimå. Hä ndä ä rä a ahå rire akä gwa nä assistant chief agä twä ra kå ripoti cio vibaya lakini må ngecema nä mtuya wa serikari å atanoka abandä Kĩrĩmi nä anjitä tie namba yakwa ya thimå. No rä u thutha wa kuga tungecema kå ripoti cio vibaya lakini tungecema nä mtu wa serikari nä atwä rire maria na assistant chief nä agatwä ra. Tå rä å kå kahatia nä twathire tå gä ikara handå tondå ahå rä rwo augä re obici na rumu ä rä a AP marutagä ra wä ra cibäcanä te na obici ä rä a assistant chief marä. Within 10 minutes assistant chief nä okire agä tå hä tå ka å guo atå hä tå ka tondå abandä Kĩrĩmi nä ahete namba yake ngä mwä ra nä memuona akipita ja nä sawa lakini njuä hågio nä mutu ya serikari rä u my sister nä acokire akä hå rä a buratha yake å rä a koragwo mä rå thimå na å rä a makerä rie ndiamenyire. The following day after må thigari ucio wetagwo Kĩrĩmi kuga nä akahå rä ra my sister thimå niä nä niahå rä re mwendo wa thaa ikåmi-inä å guo. Hä ndä ä yo nä ndaumä rä te wä ra ndarä gwakwa må gå nda-inä ngä rä ithia. Nä ndamanänjire gå ka ngä kora my sister ndarä gå kå ngä kå rå kana gå kå arä maga må taro. Ndamå hä horo å cio tondå abandä Kĩrĩmi anjä rire assistant chief auga we ndatå manä te. Koguo tå nyite andå arä a marä gå tua thara nä getha mauge thara matwarire kå. Nä guo ndagä korie my sister akä hinyanäria tondå må thigari icio wetagwo Kĩrĩmi anjä rire obica å mwe wa thirikari må thigari akiuma arä hagwo ngiri na må cinga umaga amarä na ngiri. Nä ndogä å kire ndoka gä å ka gå tukä rä ra å guo nä guo ndanairwo ngiri ithathatå na agä coka akä ndä hä ra nduthi ciringi magana merä ngä tia nduthi ngä thiä kahatia. Ndathi kahatia ndamå hå rä ra thimå anjä rire tuna kuja ngoja. Niä ndagä ikarire ngä ikara ngä må hå rä ra thimå ngä akä rega kuoya. No ndä hau kambä-inä yao incanji wao nä angorire nä twaine tondå nä nyumä raga kahatia maita maingä ajia habari yako umekuja juu ya ile mambo ya nyasi ngä mwä ra ä kija sawa ngojea jikari te niguo thigari cio cokire yukaire ithatu ciokaire ithatu tukiingira ofisi yao na muthigari cio wetagwo Kĩrĩmi umekuja ireta ile pesa tulikwambia ni ndacokire muhuko ngimurengere ngiri ithathatu ndamurengere ngiri ithathatu ndanayo mbeca ndacikirie kibeti-inĩ gĩakwa kå ngä cokia ngä må nengere mbeca ciake rä nä ndarä na ciringi magana matano kibeti-inä gĩakwa akä njau najua we na staki serikari najua nä mutu wa serikari mbona hamu kusema muna staki mutu ya serikari
yau na udaiguire haro ya nyambiriirie ngihuru ngihurwo marakuhura mari atatu asa aya matiengerire thiini wa ofisi aya ngimari na weri we nowe mekuja naire pesa tulikwambia ngimunengere utie muthigari ungi wahutirie riu niguo ndacokire ndauma ri ngiamba ngiikara handu ni uria ndaari naruo tondu ri handu ndakuhuraga naki na ngundi na mateke ngiikara handu ngihurira my sister thimu ngimwania ndi muhure muno no ndi naruo ruingi ngicoka ngihurira muhunjia thimu ngimwa ndi muhure no nikuhota gwika atia ugiuka riu kuma hau ndoka ri tutiri kinya ringi tuwete tondu ndamera ri manjirie ngiena gweterera na nikio tuhaindaini riri tugitha wagiriru muthigari no haro akuhunde piu na gicoko kimutigira mbia na guti undu ekire guti undu ngiekire tondu wa ngiri ithathatu agicoka kinjira thaiyo umeacha kwa kibeti lete mari macingi magana matano kwa ngiuma hau atigirwo na ngiri ithathatu na magana matano we story yaku yakinya hau ni kuma hau ri story yako yakinya ri tucoke kwi maito ikarite oro hau uguo riu ri oka he undu wacokire ugithie na mbere kanyite oro uguo riu ni ikinya riria ringi riakinyire ri nderire uyu atiriri riu tondu wa mbere mugunda ni wa muru wa maitu na ekuraihu na uria ungi ungindeithia ri emiru reke tukimuhe uhoro ucio riu amuhe uhoro makiri uria maririe nie gukiuga uria acokeirio niwe neke tugie na kanya gakoraniria nake mutungatiri uka nigetha tuherugano riu nigetha tukorwo tukinyita nowe herero hanini tu nigetha one hagwikara nigetha tuigue uhoro wa rugano turathiĩ nambere ũkorwo tukĩnjĩra rugano rũrũ na nigetha tukorwo tukĩmenya ũgano ũguo ũrĩa rũthiĩ nyitaga waka mũtungatĩri nigetha tukorwo tũkĩaranĩria turenda kũmenya rugano rũrũ hihi rũgũthiĩ atĩa rũkũrĩkĩrĩra atĩa na we nĩ tondũ nĩ akorwo ũkĩrũthikĩrĩria nĩ njũĩ kwĩna andũ maratwĩrorera andũ a bata mũno na andũ a goro tũngĩhota gũkorwo tũgĩetha na tũthiomore thimũ ĩno tũmenye hihi andũ a thirikari hihi rĩ merĩtwo manyariragĩ andũ matekũũrio ciũria we nowe ke ũrĩa ekwenda no tũkũmenya to tũkũmenya tũkĩrĩ o Kenya ĩno to tũgũthuthuria tũkĩmenye hihi tũkũrĩkĩria kwĩ mwega nĩkwega mũno ndũgĩtwĩre marĩtwa maku geithie arĩa maratwĩrorera niĩ njĩtagwo Reverend Joseph Githu wa Kĩmani na njiarĩtwo gũkũ Matharite no ũrahunjia kiugo kĩa Ngai no ndĩrahunjia na ICK Diocese of Meru ndĩhetagwo kĩa Mũrĩo Parish rĩu ithuĩ twĩtĩkĩtie rĩu we tondũ we wĩ mũtungatĩri ũngĩarĩrie assistant chief nĩ egũkũigua tondũ nĩ agĩkũĩ tondũ nĩ wa itũũra rĩrĩ hihi na ndeto ĩno nĩ njũĩ nĩ twambithikirie twĩ nawe na twaigua ũhoro rĩu we assistant chief wakwĩrire atĩa one my sister ahũrĩra thimũ anjĩra rũgano rũu mũthenya ũrĩa ahũrĩire nĩ ndamwĩrire ahe time hingahingie kaũndũ ndekaga mawĩra-inĩ makwa na nĩ ndamũhũrĩire assistant chief ngĩmũria rũgano rũu kũringana na ũrĩa ndahetwo nĩ my sister na Mr. Mugo ũrĩa wĩ harĩa akĩnjĩra nĩ maririe na Njeri my sister etagwo Njeri nĩ maririe na Njeri na twarĩkania ngĩmwĩra kĩhũndo nĩ hau nĩgetha njũrie my sister ũrĩa mũrĩkanirie ngĩhũrĩra Njeri witũ akĩnjĩra amwĩrie thara nĩ wathire gwake no ndamũheire anja permanent ngĩmwĩra ndenda kweheria Njeri witũ hau tondũ nĩ njũĩ maũndũ mau nĩ maritũhagai ngwĩre ũrĩa ndatũmwo nĩ mwene mũgũnda tondũ niĩ twarĩtie na mambo witũ mambo ngĩmwĩra thara wake nĩ ũiyĩtwo nĩ assistant chief tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ingĩhũthĩra nĩ ũiyĩtwo nĩ assistant chief na nĩ ndamũhũrĩra thimũ akĩnjũria arenda atĩa ĩmwĩra njĩra ũmũrĩhe ngiri inyanya hathara ya mũgũnda wake rũgano rũu rũthire na ngwĩre ndũkanacoke kũu akĩnjũria atĩrĩrĩ thara ũrĩa ũtuĩtwo kũu rĩ niĩ batiĩ kwĩrwo ndueta ũcio ndehe kũu kwanyu na ningĩ ngĩmwĩra mũgũnda ta ũti wakwa rĩ niĩ nĩ gũtũmwo ndatũmwo na no nginya nginyie mecĩnji ĩrĩa yagĩrĩire akĩrenga thimũ but then he was somehow drunk so akĩhũrĩra thimũ after few minutes ngĩnjũria
akwira no warihirwo giri nyanya ngimira najira no warihirwo giri nyanya akijira tiriri you purport that you are Christians you purport to be Christians use your Christian ethics and judge this one well ngimira niti ni victim to mugunda ti wakwa no my brother kwa ni gutumwo datumwo urihe giri inyanya na kugwo na kunjira ati ni ndira purport to be Christians that is a kind of abuse na dovati kunuma akijira tiriri inyuta umuga muri ya Kristiano ri mutikirihia thara uri wagirire kuri hio ngimira ni ndagucokerera assistant chief ni diki kuri digaria data si thara tondu yo na nduri thara tondiri thara ni una tirari ma ni ndimiru akinjira atiriri aika ikara akihurira thimu akinjira ndumira namba ngu ya kiria ndumira namba ndimwikirire ngiri cio inyanyai tuti tuherere ni wona nywe ta uthara ni wokire gwakwa niiri ngimenya ndiko mutumira namba yakwa andu ari itume muri mothe ni ngoragwo na namba ciao magithina ku tuma ti ngihota na nacio ngimutumira namba yao nigetha mekire riu message icio nicio nyitite thimu ini ino yakwa aika ikara ri namba ya thiri akihurira thimu akijira desiri atiriri asio mara twire thara kwanyuri muthie mu mathitake muthie igotini ndigutuma ngiri nyanya o information ni ria tungigira gwa Safaricom which is very possible to do so rewa kinjira atiriri ngimwira atiriri tiga gutwikira hau to mugunda ti wa Jerry na ti wakwa na ti wa mugo mugunda ni wa mambo witu ni we turarwirira na turarwira to mambo ndarikuo woguo ri ungiranjira mambo athi aguthitange utige kuninsort ndaika ikara ri andumiire message ha niyo ndirenda ri guthomera akinjira you wanted to send 80,000 Kenya shillings to this number without due respect kindly charge the culprits to a court of law I haven't instructed anyone to encroach Mabo estate akiuga akiandika kiugo period na ningimwira what you are doing to me is not fair this is issue between you and Mabo and not Githu and you or Jerry and you simply I was sent to you ngicoka ngimwira ha akiandanda ndithariitie ngimwira it is okay the only bad thing you did is to insult me in the midst I cannot insult you back for the following reasons. One, my Christian ethics. Two, you are assistant chief. Three, you are older than me. And four, you are my friend. I respect above things. And the owner of the land told me, this is the third time of you to go there, according to your boys. You had instructed them to get Napier grass and be ferried by T-Track. And the other man who had done it earlier said you gave him freely. Now, as you told me, let Mabo follow roof ways, as my effort to solve this without dramas has rocked up. Gitika kumwandikira kinyandikira sawa, understood. Rĩu my sister nĩ acokire akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria rĩu ũguo tani cia event cia ikara rĩ ngĩmĩra we tiga gũthiĩ na tondũ mwĩna gavana tũthĩrĩte kũmĩta ũrĩa gavana tondũ mwĩna gavana we relax tondũ ũmenye tũtininĩte mĩeri ta ĩrĩ kuma mami akua so we are in the morning period na that is the reason that ũyũ aratĩka advantage ya gũkorwo tũrĩ kĩũndũ-inĩ kĩu ũtarahota we nĩ mũndũ akuĩrĩirwo ni muciari ndihotaga gwĩka maũndũ kwoguo ngĩra my sister ĩka ũguo weterere ngũtũmĩre mbia niĩ ndarĩ na ngiri inya my sister akĩnjĩra njethe mbeca ingĩ na niĩ ngĩndĩrĩ kwoguo ndamũtũmĩire ngiri inya akĩnjũria rĩu ngwĩka atĩa na itingĩigana wĩra wehanga ngiri igĩrĩ ndoka wikendi rĩ mbeca icio nĩ ngũgũcokeria ciothe from another source okũrĩa ngũkĩruta mbeca kwoguo niĩ nĩ ndahũrĩire gavana ngĩmwĩra we gĩthiĩ kũringana na ũguo mwarĩkanĩra gwa assistant na kũrĩa chief camp hau tika ikarĩte rĩ niĩ hurũkĩte ngĩona thimũ ya gavana gavana ahũrĩra ngĩkua mũndũ ũcio nĩ ararĩra nĩ ta ararĩra ngĩthitũka
ngiciria could be kaya nyitwo na rĩu ngĩambĩrĩria kũrigwo ngwĩka atĩa tondũ ndingĩahotire gũka na gũkũ koguo ndarengire thimũ yake ngĩhũrĩra ũyũ ngĩkora thimũ yake ĩihoru ngĩhũrĩra mũtumia wa my brother ngĩkora thimũ yake ĩihoru ngĩtuĩka stranded so I was forced to call Mugo once again ngĩmũria kana ena thĩna akĩnjĩra hihi nĩngwethaga tũthiĩ tondũ nĩ arakoretwo agwa-rĩ o kũrĩa aragwĩte mũtwe nĩkuo ahũrirwo rĩngĩ rĩngĩ mĩretha nduthiĩ we ũinũke thena follow up from there na wakinya-rĩ wĩre njeri witũ akie thimũ na tũtiaranĩirie na ũyũ and there I spent very stressful night na mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndathiaga cuguri cia bishofu koguo ndararire ndĩna stress itekũmenya Mũgo arathire nakũ tondũ Mũgo is very important in this family tondũ nĩwe ũtũteithanagia nake wĩra ũyũ rĩu ndakorirwo ndĩ mũndũ stranded kinya mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩkĩigua ona akorwo ndanagĩũka gũkũ ũrĩa ũkaga ndĩire rĩ arĩ sawa nĩ athire thibitarĩ therefore on and on nĩ nderire aya matigane na ndeto icio na nĩho Bwana Mũgo auga meterere kinya njũke and then I think on how I'm going to solve those things being here na it's so unfortunate tondũ Sunday ndathiaga kũhunjia handũ hetagwo Kahithe kũrĩa mũtumia wakwa akoragwo haha na haha ũguo Kahithe I don't know whether you know Kahithe ndakuire mũtumia ũmwe wa itũra rĩrĩ akĩnjĩra mũndũ ũcio tũgĩcĩaga story kau akĩnjĩra nĩ araũkĩte kuona my sister aramĩra hena mũndũ ũramũthumbũra akĩnjĩra mũndũ ũcio rĩ nĩ erĩga kũmũtunya ngiri ithathatũ gacagaca-inĩ o ta ici na koguo rĩu those are bad things that are happening assistant chief ũyũ nĩwe ũratunyĩte mũtumia ũyũ ngiri ithathatũ mũtumia wa haha itũra na mũtumia ũcio arĩ sopinibu aragia ndeto icio agaikara atekũrĩra tondũ nĩ akĩheire karũgano kau na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ reke twetererei with God maũndũ maya nĩ megũcobwo amicably and he is going to answer koguo niĩ tumi niĩ nĩ njũĩ nĩwaigua ũguo twatwarana nake na tondũ internet na thimũ citiriganagĩrwo rĩ tũngĩtuĩka nĩ tũgwetha thekoro ĩrĩa twaririe nake rĩ you know he admitted in all the areas thara nĩ watuirwo gwake no gĩtwarwo nĩ traki yakĩrĩa na ningĩ nĩ ndakuonia message iria twacokanĩirie nake and the worst thing is that man insulted me out of nothing ĩ tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ gĩake ndakĩrĩte mau nĩmo maũndũ marĩa maraikara gũkũ and we cannot solve these things until mũndũ ũcio akorwo nĩ agũgĩthondeka itũra rĩgĩikare ũrĩa rĩkĩagĩrĩire and so that is my case na hau nĩho tũkinyanĩtie nake probably no korwo rĩngĩ hihi no korwo mũtirenda mũrĩ hothara no kĩhoto no ngĩgĩkinyĩrwo okay ndaratuire thara no mwende kũrĩhwo kiugo nĩ gĩkĩ mũgũnda nĩ wa my brother ndiuma na tondũ nĩ niĩ atũmire rĩ anjĩrire we arenda kũrĩhwo thara na kĩhoto gĩkinyĩrwo ningĩ ũrĩa rĩ nĩ abatiĩ thigari ndo itibatiĩ gũkũhũra because I'm coming to you go seek peace ndiuma rĩu angĩgĩthiĩ athitange rĩ ona angĩkorwo tuge mũndũ wĩtwo Mũgo tũmwandĩkĩte gũkũ that days officially tũmwĩre atũmanĩnjĩre indo citũ tondũ tũtirĩ gũkũ koguo manager angĩona ng'ombe ĩno ĩhaa nĩ yatemwo rĩ nĩ ya neighbor rĩ egũthiĩ kũ to the police station kaira tũcobu maũndũ maya koguo I don't see the reason why ũrĩa angĩahũrirwo ĩ ndũramuona tũraria ndeto icio maithori make makauma na mũrore tha icio twĩnawe tondũ nĩ ũrona we are talking he is crying tondũ nĩ araririkana ũrĩa ekirwo koguo rĩa rĩ nĩ abatiĩ kũheo kĩhoto gĩake mũndũrũme ndarĩraga ũguo ta mũrore abatiĩ kũheo kĩhoto gĩake nake mambo aheo kĩhoto gĩake kĩa mũndũ gũtua thara wake na kũiywo othũ ona niĩ ndĩ mũdinai right yakwa tondũ rĩu rĩ niĩ ndingĩkĩrĩ kũrĩa kristiano na tũravondo othe wĩ tumeru use my 10,000 njũke cebubu maũndũ maya na nĩgetha ndigane na ũyũ na ndakwĩra ndagũcokeria ndakwĩra we are in the period of mourning we nĩ ũĩ mũndũ akuĩrĩirwo kwanja nĩ mũciari wa hakuhĩ mũno ndeto icio mũndũ ndeheragĩra na ihenya na ngona ndatuĩria ngona ũyũ taratĩka advantage ya gũkorwo atĩ twĩna ihoru rĩu rĩa iũndũ icio irakorirwo ciarĩka gũkũ koguo niĩ rĩ to me tondũ nĩ niĩ ndoraga indo ciothe iria irĩ gũkũ kĩndũ gĩothe gĩ gũkũ kĩa ndami
ono yudu kiri ya giyothe gigu kukigu wake kia dami. Ni ta the spokesman and the manager of this farm, I would like to say, kihotoki ya mogo, pi number one, gikinyiru, kinyari ateithio ukorua githithi vitari. Ya keri alihuwa benasi ya keri ya tunyiruwa na matano, ya gatatu, mwene mogo dato dunia jirini ni yale dakuli huli. Dakivati kuri hodhara wake na tukinyiruwa hadhari ya yodhe vieto hau, kinya tukinyire, ugikinyira kihoto kiandu acio othe tondu andu aria madinaitwo kihoto ri na bemwe ni mu na baigire ni mabo na baithatu ni uyu ni ndiho tondu ni wana freedom yakwe kirinjie. I'm also using a lot of money to travel from Meru all the way to here. Koguo if I can answer that question to you, ni ngiuga andu acio marihwo kihoto kia ugikinyirwo. That is the only thing. Todu, the man he told me that I'm purporting to be a Christian. I don't deny. No, he no kwarake ona tukipapotie. No, jugia tiriri. That Christianity cannot make you at the sageri thonga kira. You need to observe. So very in eteria tuhetwo ni bururi tuikare na thayu. And the last thing you know, kokuria kiundu kunjuritie ni ngucokia ri. Niko kwaugire thirikari ikaiaga raia. I don't know where it is written in the constitution. Nini nithomaga watho muno na ninjikite watho party imwe ngithoma theology. Ndirona handu handikitwo ũguo. Koguo mundu ndangituika ara oppress itura riri aratungata tondu ni thirikari. That is too bad. Sure. Yeah. Ndio kana hijeri ungenda kuga atia we heno ndungenda kuongerera. No nyende kuga atiriri. Wabere ni ndi muhinyiririku. Thaa ici ri ni ngwirire uyu niwe uheaga support. Mwiri wakwa ni uri gathina. Nderigite riu kuruta wira na muno muno wira wa macani tondu niguo turutaga muno. Ingigutwara mugunda no wone uria mathiite macutite na iguru. Tondu riu mateke mau ahurirwo guku na riu guku riu tari na hinya ona nini. Ona nini no guo tondu riu ndi thiini wa kiundu kiu. Jeno ndimiikarite miaka kenda mami atakuma riri itegutara kurwara gwake itekuma haho riri haha nja ndurite na mami gukunyumba na riguo toguo my brother arauga ri mundu ni akuoya mweke athie na kuu tondu kurumiriria guikara ri mami wicora twaracokire arahuruka riguo ndu ucio urio thiini wakwa ngaigua ndi mundu wiki muno na ngaigua na ni ndina ta ndi mu ndina right ciakwa na ngariguo ni kuingithie ndi itura-ini riakwa ingiona ndu ri ni kubatie guthie tondu ni wathie kuria werwo mundu uroire kindu giaku ni mundu wa thirikari. So ona ngienda gukake nyumba kuu ri batie gukake oku tondu ni wa thirikari nawe ndukire na gwa guthie tondu ri na gwa guthie kuhura riboti because ni mundu wa thirikari. Riu ni ona ni no njuge atiri ona ni no nyende kihoto giakwa gikinyirwo nigetha ngione kana ni ngiri thiini wa security tondu riu nie ndirona ta itari na security. Murari wakwa ngwiciria ni wakorwo githikiria rugano riu toko tukiheo rugano rwa mwanya muno ona ndatuika interested kuruigwa ati assistant chief wa Mathariti no akorwo ati we niwe ubati gukorwo akigitira andu no handu hakugitira andu we ni uramanyamaria ndio ni hawatho ni kwandikitwo ni ati mundu aiko ni muthirikari no eke urie kwenda no eke kirie kwenda angithita ngoda angithikangika ucio ni undu wa kiriga muno na nitukwenda kumenyera. Number 2 no twende gutaririo twirwa atiriri hihi uguo kuratuika ati mundu agithie guthitanga gwa borithi ri ati no nginya ari he mbeca nigetha micinga yume na aria meguka gukorwo makinyitana. Kiuria ni atiriri thara ni watuirwo ni assistant chief wa Mathariti na wi gwake na ndarakana ni uhoro wa ma. Number 2 thigari ciathitangwo ni maheirwo ciringi ngiri ithathatu na magitunya na siringi magana matano. Undu ucio ungi wa gatatu ni ati andu aya matina gwa kurira ni tondu ni manyamaritio ni mararigwo mekurora naku na hihi guguthia atia kihoto kia andu aya ni kiagararito o toguo tuigua muthuri uria ahuriwo mbara turaria ndeto icio ena ruo ruingi muno akarigwo kihoto gia kigathie naku tondu riu ri kuringana nao ri guti kundu kungi mangithie matigithi guthitanga tondu kuria mathi guthitanga ni forithi nigetha mandikirwo ubi nigetha mote guthi igotini.
kura magihota ninge guthiri ni kwa assistant chief nigetha monie jira ku guothe jira cio ni hingitwo kihoto kiao ri hihi no kioneke ni kuri atongori itura riri ni kuri hihi andu makoro makirora ihoto cia umundu nigetha makoro magitithiria andu taya iyo ni conversation ni gweda tuko tukiraniria ni tuko tugetha jira ya uhoro uyu na turikiririe assistant chief no tukugeria kumwetha na kumukinyira nigetha atucokeri imwe cia ciuria tu hakoro twina cio na tuigwo ria egututariria dina be na kwani hamwe na ithwe dina be rukuru gitwira maudi maku no dina be na gututeithia na gikorwo ihau go no hote gututeithia muno makiria no tukwenda kwa mukiro teithio waku ni gatute kuro tukimenyo na tugwika na kure guothe tungithie dina be na go subscribe na go share na comment yo no jire ngi dina be kuro tu support nayo na ninge iyo no yo jire imwe ungihota gukorwo ukihe mundu ukihoto gitu na channel weno ninjitongwa kara James mubu wa brea marigo twetereire woni waku ni wega.